Gatagatĩ ka mĩhang'o ĩrĩa President William Ruto ararĩ nayo mũthenya wa mbere wa thabarĩ yake ya thirikari bũrũri-inĩ wa Amerika mwena wa Atlanta, Georgia, ĩrarĩ gũcerera obici nene cia rũhonge rwĩ hinya rwa ũthũrimi wa ndawa bũrũri-inĩ ũyũ. I was persuaded beyond any reasonable doubt that we have the requisite ability and capability to manufacture international products from Kenya. And I made a commitment to local manufacturers that the first off-taker of their products will be the Kenya government. Gũkũ nĩkuo President atemanĩtie ũrĩa Kenya ĩbangĩte gũthara mweke wa thiritũ ĩrĩa ĩthondekete na Amerika kwararamia ũthondeki wa ndawa nĩguo Akenya maciamũkĩre na thogora ũrĩ thĩ na gĩtangĩko kĩa wagi kĩnyihanyihio. We have designated one special economic zone in Thika to be the manufacturing hub for pharmaceutical products, and we will be offering incentives for manufacture of pharmaceutical products for Kenya, for our region, and for the globe. These things don't come cheap, particularly health. It's very expensive. It's a big challenge. And as we reflect on the issues that we have been shown today, I think it will be critical to figure out how can we channel more resources to the health sector. Kenya no ĩrekĩranĩire ngirimiti na rũhonge rũrũ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũthuthuria wa ndawa rwa KEMRI iria cirongoreirio gũthondeka njĩra nũngarũ ya kũhorohia marũrũ ma mũrimũ wa HIV na AIDS, ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũthondeki wa rũhonge rwa gĩbũrũri rwa ũgima wa mũingĩ. Thutha ũcio, President marĩ na First Lady Rachel Ruto mararĩ na mweke wa kũigĩrĩra ihũa rĩa gũtĩa wĩrutĩri wa andũ airũ mbara-inĩ ya kũrehe ũiganania gatagatĩ ka andũ airũ na athũngũ Amerika, na ona angĩkorwo ti ũndũ ũkinyanĩirio kĩhinyio, nĩ akũranĩte makinya marĩa matacũkĩtio barabara-inĩ ĩno. Mlikuwa mnafikiri nimekuja hapo kufanya nini? Na mnajua mimi si mtalii. Si mmenipatia assignment? Eh, sasa hiyo ndio kazi nimekujia. Are we together? President aratirihire mũthenya wake wa mbere na mũcemanio wa Akenya arĩa maikaraga Atlanta na gĩtarũ-inĩ kĩariĩ kĩa Georgia, kũrĩa aratemanirie mũbango wa gwethera andũ aingaingĩ mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri itemi-inĩ rĩa kuongerera kĩgĩna kĩrĩa bũrũri wamũkagĩra kuma na nja. The diaspora community plays a positive role of transferring skills, bringing the much needed innovation and entrepreneurship skills to our country, adding up the financial remittance that we have continued enjoying. The best asset that we have as a country, our human capital, we can use it to drive the economy of our country, and we can use it to make sure that citizens have incomes and they can run their affairs. Ngĩribotera Inoro TV kuma Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.